Good. Thank you muno mwiroreri wa Inoro TV. Ugithi na mbere na gutwirorera ni wega makiria. Tabarire no ya Inoro rucini twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji. Riu reke tuingire thiini wa ndereti na ndirera tuingire ndereti-ini ya maundu tukoretwo tukigua tugithoma na tukirorera makonie kahua na marihi. Urimi wa kahua o ndumwe na marihi. Umwe wa aria mataukirwo muno ni maundu ma kahua miaka yake yothe aturite kahua-ini ona guciarwa ciareirwo kahua-ini etagwo Peter Githinji wa Tropical na wa kuma kuria Mathira county ya Nyeri. Twina kithini wa studio nigetha twarie cia kahua twarie ona cio teti na twarie maundu megukuguna na meguguteithia we mwiroreri. 22488 ni ona baito ya SMS ri twaria kwa ni Kamau wa Kang'ethe. Bwana Githinji wa Tropical, good morning na karibu sana Inoro TV. Good morning bwana Kamau. Kwega muno ukoretwo atia? Ngoretwo ndi mwega muno. Wa mbere ni kurehe ngeithi cia andu kuma Mathira. Naguo kuria ndirari na kuno ndu hiru thaa ici ni tondu marihi uria twari ha tukiuga mwaka uyu ni gukorwo kwega. Marihi ni makoretwo me mega mwaka uyu. Naguo he matura Njoroge wa Githinji agweta haha matura mau ni ukumamenya ni makwanyu Mathira Njoroge ndakorwo kugwetaga ma Mukuru-ini kana matetu macio mothe ni ma Mathira. Ndaigua gweta kiri Mukuyu kuria ni nyumite ni agweta kundu gwitwo Thenge-ini ni agweta Konyu ni agweta kuria iria-ini kia Kaibi kuguo ni Mathira. Na andu ingi ku ni arimi andu ingi 75% ya andu a Mathira ni arimi a kahua na ti arimi a kahua tondu kwina arimi a kahua na kwina arimi a macani uguo no njuge 100% andu a Mathira ni arimi. Ni metikirire githomo tene gwetagwo Mathira ma githomo ni giacokire mukaro githomo no ni giacire gukwana ta giacokana na thi no kirokira tondu cukuru cia kirene na Bishop Gatimu riu ni ciukirite wega no kuri hindi marakoretwo mari thi ni kihi kia mato giatumite guthuke uguo githomo giathukite no uteti utari mwega ugakora ko ni ta principles ura mara transfer ugakora tutarutani arega ta Bishop Gatimu na gwito no hau hakuhi Bishop Gatimu ugakora kwa na Ugandans marutana mathomithania wega muno kwagĩa no teti ni matwaro kundu kungi aingi ni matwarirwo macukuru mana kura Rift Valley na kundu kungi so the best teachers makeherio Mathira. Yes yari giciaca kana yari politics yari siasa uti mutu renda gukiria kwao na nikio tugaga unene wi bata tondu ni kuhota wina say akuga uria kwenda unene ri wi mucie ri tita wi kuraha ukaigua mwarimu urari mwega ni atwarwo na kukunene ona gikoni kiwaga anga iria gikuyu itire itiri ukabi iri itiri ukabi riu ni tukenerera tuona ngari cia nene ikihitukira gwitu tutige kuhura andu itu tuge ni guteithia turateithia mundu ri kwene ona guko kuhana atia gutigetwo kwanyu naguo tareke kuria atiriri Githinji wa Tropical urimi uyu wa andu a Mathira ni umateithĩtie ni mateithĩkĩte na kurima the last 2 years ni mateithĩkĩte na mundu uteithĩkĩte ni ura wina kiro nyingi cia kahua kwina andu makoretwo makiaria ndeto cia kahua no gakora uteti niguo muingi muno mundu ari ndeto cia kahua na ndari gitinaga imwe ya kahua no karigu maraturaku tariu riti ni iraumire cia kahua kaigua andu mambire kugaga guku ni gwateo guku ni kwa guku gutino kawega no karigu atiriri hindi ya kahua karendagio ri marakoragwo ku especially ateti ugakora mundu ni auga kunanga gutina rihura kwagiriire na no uteti araingihia ungitara Nyeri county thaa ici mbeca iria irahirwo kahua is about 5 billion county ngima county ya Nyeri yes ungithie riu thaa ici Nyeri kuruta Karati na Mathira raini iraro nginya utuku andu makigera mbia no mbeca iria ironekana ni cio uria uragire na kiro nyingi na ndigwiciria history ya kahua kuri mbeca iria ciarihwo nyingi ta mwaka uyu aca by the way tondu mwaka ukarihitwo ateta twire kahua mwaka uyu ni karihitwo the highest Nyeri county ina 155 shillings per kilo o kilo ya kahua igana rĩa 55 factory gwitwo Gacatha no ithi twendetie uthie kundu gwitwo Kirinyaga uthie ta Rungeto Baragwi the highest no 157 kilo imwe shilingi igana rĩa 57 Baragwi yes tika ni kuo gwa ciro wa ciana gwiciana ni kuo na ndutasho Baragwi ritie kiuma mari na almost 2.5 billion society imwe iria ciagani ni andu itura riu ungithi kundu ta kuria gwitu gwitwo Baricho
Mbeca cia kinyire no ifaricio ni itheitaga turiri karati na gatombo ya icio mbeca iria maganire muthenya umwe ni 327 million icio tumahũthĩro mothe rĩu wĩciria andũ itũra rimwe ũguo ri manetwo ngi milioni 300 ri gũkũhanĩka atĩa itũra no rĩgacenjia gĩtũngũrũ gĩkũnunga mũno na nĩkĩo ndaugire kahũa gũtirĩ kĩndũ njĩra ya gũthiĩ Singapore no kahũa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũrehera mbeca icio warora mũndũ ta mũmbunge ĩyo nĩ society mũtwarĩha milioni 300 mũmbunge heagwo cia constituency ng'ima milioni 36 no ngĩtara konta mathera more than 2 billion. Good. He kĩũria kĩroka haha bwana Gĩthĩnji wa Tropical kĩroka meciria-inĩ makwa nĩkĩ gĩacũngĩrĩria bei ĩno nĩ njega ona ũtuĩka korwo yagira makĩria ona korwo no gakinyie 500 nĩguo wega nĩgetha ona ithuĩ no tũgũkĩonera kĩndũ na kwao tũtigĩre kahũa gwitũ nĩkĩ gĩatũma kahũa kagĩe bei njega ũguo ũkĩringithania na mĩaka ya tene kahũa kagĩra ũngĩririkana reforms iria ciokire ciambĩrĩirio 2016 watho ũgĩthondekwo ũgĩtuĩka gazette 2019 no 2022 harĩ mũcemanio wekĩrwo kũrĩa Meru mũkawa wĩtagwo Steers na deputy president akĩũria watho na no ahĩtũkirio rĩ nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kũrĩ na kĩrĩro kahũa-inĩ katũrangĩrũmĩra watho ũrĩa ũrauga na watho ũcio watuĩka akiuga nĩ ũkũrũmĩrĩrwo tondũ nĩ kwarĩ na conflict tene mũndũ aheagwo license ũgakorwo nĩwe miller nĩwe marketer na nĩwe mũgũri nĩ ũrendia na nĩ ũragũra akiuga gũtingĩhotekeka na akiuga nĩ mũkũmĩrĩria rwatha ndanyita tondũ kwarĩ na cartel ciarĩ kuo akiuga ndeka ũguo njuge nĩ ndahinga na watho no nginya ũngĩrũmĩrĩrwo nĩ mũkũmĩrĩria andũ Meru kwarĩ na governors senators MPs othe marĩ Meru akiuga watho no nginya ũngĩrũmĩrĩrwo na kuma hau nĩ gwatuĩkire conflict yaherire tondũ kama ũndũ ũngĩtuĩka nĩ ũragũra kahũa na nĩ ũrendia ũkorwo mwena ũrĩa ũrenderera na rĩrĩa yatuĩkire andũ acio nĩ makĩehera kahũa rĩu thaa ici kararĩhwo tene kararĩhagwo mweri wa gatandatũ wa mũgwanja no rĩu kwa ndeto icio ya conflict yehera arĩmi nĩ mahota kuona mbeca na makarĩhwo tene gũtirĩ mũndũ arĩ na kahũa ũtanacokia mwana cukuru na kĩu nĩkĩo gĩkono gitũ andũ weterera mbeca cia basarĩ ũkarĩhwo mweri wa kanana rĩ mũndũ na kahũa thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtarathomithia mwana good kahũa gaka gaitũ bwana Gĩthĩnji rĩ no karĩa ka hĩndĩ ya guka kana nĩ gacenjetio kahũa nĩ kagũithĩtie tondũ hĩndĩ ya guka rĩ 8889 rĩ kahũa nĩ gakinyagia Kenya nĩ gakinyagia 130,000 metric tons ũmũthĩ nĩ 42,000 metric tons koguo nĩ gethi karĩa yani tũrendia kanini gũkĩra mĩaka ĩrĩa tũrendia kanini gũkĩra mĩaka ĩrĩa yes na gĩtũmi kĩmwe kĩa tũgwe ũguo nĩ tondũ tau na ngũkũria Kamau no ra finance production ya kahũa thirikari nĩ ekire wega kiuga nĩ kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo cherry fund nĩ mbeca iria ũheagwo wakinya kahũa factory no fertilizer rĩ ndawa rĩ no ũrekĩrĩra mũrĩmi ũgakora fertilizer ũrerwo no ũthire ũgũre cash nĩ arĩmi aigana mangĩruta nĩ ĩkĩte wega gatuka na fertilizer nĩ ĩgwĩte na 2,500 no nĩ arĩmi aigana mena ngĩruta ciringi ciake 2,500 athiĩ akagũra fertilizer tene arakĩrĩhwo mbeca njega mbeca ici ciothe arĩhĩtwo rĩu thaa ici arĩhwo rĩ no ndaharĩirie rĩu nĩ arĩhwo no fertilizer ĩkĩrwo mweri wa 10 mweri wa 10 hĩndĩ yendaga rĩ no wamũheire kahũa kambagĩrĩrio gũthondekwo mweri wa 10 nginya February hau na hende kenda nĩguo kauta flowering njega rĩ nĩ mweri wa 10 kĩndũ gĩgĩtwo compound fertilizer ũgekĩra compound fertilizer rĩ nĩ gakũhũrwo nĩ gakũrĩmĩrwo rĩu ona mbeca kahũa iria ũtuĩte no ũtanaciona rĩ no finance the production nĩkĩo kwarĩ na kĩndũ gĩgĩtwo borrowing power society arĩmi magathiĩ mũcemanio makahĩtũkia makauga ithuĩ twathura thayani committee itũ na committee ĩno itũ nĩ twamũhe power no mũtwethere indo na no mũkombe mbeca mũke mũtũgũrĩre indo ici ĩyo nĩ tuoga indo ici ciagũragwo ũgakora County Union ya Mũrang'a kana Mathĩra kana arĩa angĩ nĩ mahotaga kũgũra indo in bulk makahe arĩmi ao ta ningĩ kũra ndaera gũthiĩ ũgĩre ndawa ya maĩ ndiamenya ndawa ya maĩ nĩ ya kĩgunyũ ũgathiĩ factory ũgakora ndawa ũkainũkia ũkahũra kahũa kanyu tondũ nĩko karagũthomithia no ũmũthĩ rĩ nĩ igana makũruta mbeca icio cash arĩmi mendaga matwarĩrwo indo mahotithio kũrĩma na macio nĩmo maũndũ marĩa matuĩkire nĩ mehera gwatuĩka nĩ kwagĩa na corruption nĩ kwarĩ na mismanagement ya mbeca no ũrĩa tũngĩhandle issue ta ĩyo tondũ mbeca nĩ ciakĩrĩagwo nĩ kũnyita arĩa marĩa reke tuone thirikari nĩ eka kĩrĩa no ndũngĩtuĩka ng'ania nĩ eka maũndũ matarĩ mega gũkũ nĩ kwarĩo milioni 100
akeherio kiama akeherio guthuru agathurukwo no thurukwo rwi ndanatwarwo igoti-ini mbeca nĩ athiĩ nacio na itikugire mundu ũngĩ ageka ũguo kĩrĩa thirikari yaĩbĩrire nĩ kwaga gũtake action harĩ andũ acio meka maũndũ atĩrĩrĩ nĩ thirikari yarutaga wĩra ũcio hau anga nĩ hahĩtũka ndinanyita nĩ thirikari yeka production icio maũndũ macio ũroiga kana nĩ arĩmi macokanagĩra makekĩra maũndũ nĩ arĩmi macokanagĩra tondũ ũrĩa mekaga nĩndakũhe thurĩtwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa society fulani ũrĩa ngwĩka ndaheo power no thiĩ njethe mbia rĩ nĩ ngũthiĩ kũruta bengi ngathiĩ sacco-inĩ ngoera andũ akwa indo kana suppliers ngamera ndikũnaita kĩrĩa credit period ndehera indo ici kawa karĩho nĩngeka atĩa nĩngakũrĩha rĩu tondũ ũramenya gũtirĩ ndũkarĩhwo nĩ society gũtirĩ supply ũtwaraga kĩndũ no mwĩna ũkĩmenya atĩ ng'ania no athiĩ nĩtwagũra indo cia mirioni 10 no athiĩ bengi na akue mirioni 10 no athiĩ gwa sacco na akue mbeca rĩu gũtirĩ maũndũ macio nĩmo matũmĩte production yakawa ĩcoke na thĩ haya ta rĩu mbeca ta ici irokire rĩ ona tuka no ndirakĩũria cingaingĩhe tondũ no hona ithuĩ andũ a waru tũgĩkĩonera kĩndũ rĩ cirarĩho mũrĩmi direct kana nĩ thothaitĩ agĩre kuo harathiĩ atĩa haha irarĩho thothaitĩ ĩkarĩhe arĩmi ao na hau no njĩre kuga ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩ tondũ thothaitĩ ĩno nĩ kwarĩ na mũruti wa wĩra nĩ kwarĩ na thitima cia processirwo ũngĩrĩha mũrĩmi ũrĩa mbia ciake direct rĩ aruti a wĩra makũrĩhwo nũ ũngĩrĩha mũrĩmi ũrĩa direct ũrĩa tũrauga rĩ wiki ũrĩgue ta ũrĩa gwatuĩkĩte nĩ mũrĩmi ndarĩrĩhagwo na M-Pesa ĩrĩa atũmĩtwo thiĩ igoti-inĩ gũ-challenge to niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa gĩkeno kĩrĩa kĩnene mũno mwana Kamau ũmũthĩ nĩ tondũ mũrĩmi ararĩhirwo mbeca icokanĩrĩire arahota gũcokia mwana cukuru arahota gwĩka kaũndũ ũngĩ nĩ ũrĩmũrĩhaga direct rĩ kahũa kendagio wiki o wiki ũngĩmũnengera mbeca ona itatua nĩ karĩho maita ta 40 ndĩna ciringi ciakwa 10,000 ũndĩhe maita 40 no ta ũkwĩra mwana Kamau ũmũthĩ mũcara waku ũrĩa ũrĩheagwo rĩ ũkiumĩra haha hwainĩ ũkanengerwo ũcio ũmũthĩ stingendeithia no igũteithie stingendeithia so ũguo nĩguo andũ maugaga na ndĩkĩo nginya amwe maranegena makambia kuanga mbeca nĩ nini na kĩ nĩ tondũ ũrĩa kwendekanaga tiguo gwathire mũrĩmi arenda mbeca ciake inyitane athiĩ eke kaũndũ no ũngĩhe mũndũ mũthenya atĩ kahũa kendio wa ĩrĩ icio nĩ ingĩthirĩra bengi transaction cost ndingĩmũteithia koguo rĩ ta rĩu ciringi ici 155 o kilo rĩ na ici 157 rĩ reke tuge ithĩi nyingĩ rĩ gũtirĩ gĩthĩi kĩraheirwo na thĩ wa 140 gĩthĩ tiguo nĩ kũrĩ na thĩ thĩ wa 140 gĩtũmi nĩ rĩrĩ ta ũngĩrora factory ĩmwe ĩna kilo 50,000 ĩna manager ũmwe ĩrĩa ĩngĩ na kilo milioni 1 ĩna manager ũmwe ũkore nginya ora process kahũa kilo 50,000 ararĩhwo goro kana ũndũ ũmwe na mũndũ ũrathondeka kilo milioni 1 andũ acio no maiganane operation cost ĩkũrĩ igũrũ ũgakora kũrĩa kwĩna kilo nini mũno ona nĩkuo kũnegenagwo mũno tondũ kwa Malaysia nĩ maratunywo kwa mĩtingai kũu tũtigũgĩta kwa mĩtĩ no arĩmi no production cost processing cost yao ĩrĩ igũrũ then kũrĩ na kũndũ kũrarĩhwo mbeca nini nĩ tondũ ũngĩririkana rĩrĩa ndarĩ haha thoko yarĩ igũrũ mũno kahũa kau kendirio rĩ ũgakora kũrĩ ũngĩrora ta October, November, December na part ya January thoko yarĩ igũrũ makĩria angĩkorwo arĩhire kahũa gaku gacereirwo rĩ ũgakora thoko ĩ thĩ rĩ koguo tiga nĩ maruta rĩ kana mbeca ici cirengagwo rĩ kahũa no kagĩo na makĩria ma 150 nĩguo hau nĩho ngwendaga gũka mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ wenditi kahũa gaku December gothe no ũgone na makĩria 200 ona ũmũthĩ gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria mũrĩmi one 200 kĩrĩa gwĩkagwo kahũa nĩ karĩ grade ciĩtagwo grade 7 AA, AB, PB, C icio grade wata ũkora factory ĩno nĩ arĩha igana rĩa 50 ta hĩndĩ ĩmwe njĩra ũcemani na machairman merĩ makĩnja gwitũ o favor factory ĩyo tondũ nĩ ĩrutaga nĩyo ya kwanyu ngĩmwĩra ĩhĩ ta milling statement ya haha kahũa karĩa ke goro mũno getagwo grade AA ũrĩa na 70% ũnake AA yake ni 10%. Matigĩrĩhwo ũndũ ũmwe. Ũcoke ũkore rĩngĩ quality. Kahũa karĩ mĩcamo mĩingĩ. Kũrĩ gacamaga ta cukari mwega, kũrĩ gagũcama ta mbakĩ. Kangĩ ũrĩa gatagĩrĩkana ga gũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Gagũthiĩ thoko na ũragie nĩkĩ kararumire andũ tondũ nĩ gathũkire. Mũgũri hatirĩ. Na mũico ũrĩkora nĩ market oro wa iboko. No nĩkĩ wendirie.
kahua gathondekwo kuma mũgũnda grade uma mũgũnda quality gathondekerwo kwa harĩa factory tondũ quality thondekerwo factory taki no ta ũrĩa turuga cabaci ũgakora nĩ ndanengera mũndũ ũyũ cabaci mũtu wa X na maguta ma Elianto nake ũngĩ no all the same mũtu na maguta makũruga cabaci hanaine kũrĩ mũrugĩre ona kahua nĩ karugagwo tondũ gathi gakonyorwo gathambio wega komithio wega nĩ mũcamo ũraika atĩa ũrathondekwo grade nĩ size ya mbegũ so ĩrĩa yumire mũgũnda nĩ ũhũrire ndawa nĩ gathece nĩ igunyũ ũrĩa nake kũrĩ mũndũ ũtekĩra nginya fertilizer so mbegũ ciake yuko irĩ njeke ũrĩa ngina kenekire thumu na fertilizer na arĩma wega na aceha wega grade ĩyo ĩkauma kĩ mũgũnda koguo rĩ mũrĩmi rĩ bwana Gĩthĩnji wa Tropical ũngĩtara mũrĩmi a concentrate na mũgũnda nĩ kwĩna mbia kiro athiĩ mũgũnda tondũ ingĩkũra ciringi 200 nawe na kiro noti rĩ ũkwĩnukia cigana kwĩnukia noti no ndingĩkũrĩha ciringi ona 100 nawe na kiro nyingĩ noguo kwĩnukia mbeca nyingĩ so ũngĩkora kũrĩa negenwo maita maingĩ ũkoraga kiro ciao nĩ nini nĩkuo kũrĩ ciaca iria nyingĩ na ũgakora maita maingĩ nĩ umire mũgũnda nĩ moimĩrire mũgũnda mayũka-inĩ agene maumire mũgũnda magĩũka taũni metagĩra mbeca nyingĩ no mũrĩmi ũrĩa mũũgĩ amenya kiro ciake tondũ he mũthũngũ wanjĩra atĩrĩrĩ you can control production but you can't control the market kĩrĩa ũrauta rĩ nĩ kuga ũrĩa tugaga gũtunguha kana gũcekeha nĩ kĩo kĩa mũndũ no gũkuhĩana kũraiha nĩ kwa Ngai ona haha tore oroguo bei ya kahua ndũngĩhota ndiũĩ rũciũ kauma atĩa nĩguo no kiro ciaku wĩke atĩa ruta nyingĩ na quality good kahua ga Kenya kendagio kũ thoko ĩkũ kahua ga Kenya ta rĩu ndĩrarĩ wiki ta igĩrĩ thiru ndĩrarĩ America na demand ya kahua ya Kenya ĩrĩ igũrũ mũno tondũ kahua gaitũ ũrĩa tũthondekaga nĩ speciality speciality ndauga atĩa score card yayo ĩrĩ igũrũ mũno points nĩ ũndũ wa tĩri nĩ mwega tũrĩ within the tropics altitude itũ nĩ njega ti ta mabũrũri marĩa mangĩ so quality itũ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ na nĩkĩo kahua kuma tene gatuĩkaga kahua ga Kenya kahũthĩkaga kũ blend kahua karĩa kangĩ gũthondeka karĩa kangĩ so nĩkĩo gakoragwo kena goro na nĩ ngwenda kũria mũrĩmi mĩaka ta 3 kana 5 mĩthiru endaga igana ũmũthĩ ũngĩgweta 150 ona ũkatarĩ na mbia nĩkĩ tondũ mũrĩmi akoragwo hingo ciothe arakompea ũrĩa ararĩhirwo kĩ niĩ ndarĩhwo kĩ no andũ matiũragia atĩrĩrĩ kiro ĩno ĩmwe ndakũrĩha igana na 50 rĩ ndĩrahũthĩrĩte mbeca cigana kũmĩruta production cost ũngĩkora Kenya production cost ya kahua ũmũthĩ nĩ kĩndũ ciringi 30 niĩ ndĩ mũrĩmi wa kũrĩa kũu gwitũ Mathĩra na ngĩruta kiro ĩmwe ndĩrahũthĩra ciringi 30 so ngiuga nĩ igana rĩa 40 kana igana 50 thondekete mbeca njega biũ tũtige kũroraga ũrĩa arĩhwo kĩ na niĩ ndarĩhwo kĩ twambe turore nĩ ndĩrathondeka mbeca nĩ ndĩrathondeka baida tondũ andũ aingĩ makoraga ũmũthĩ 150 ona kũrĩ andũ makũnegena ti njega angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ ũrarĩhwo 170 ona rũciũ ndingĩruta ciringi 200 factory ĩno ĩngĩruta 200 ma 30 200 matigakorwo me mega no ndĩtwo kwaria marĩ mbona Gĩthĩnji rĩ naturally ũrĩa mũndũ ambĩtwo rĩ ũngĩigua mũndũ nĩ arona nyingĩ nawe ũrona tũnini rĩ mũndũ aiguaga kawĩirũ he kaũndũ ta ona tũngĩthiĩ nawe handũ ũnengerwo ũneo ngiri nani neo 500 nĩ ngũigua he kaũndũ ngũigua nĩ ngũrigua ndĩrauga tũrore kahua tarĩ biacara toni biacara tukarĩme kilimo biacara nĩ ndĩrathondeka baita tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ more na matigana na ndeto cia kahua nyingĩ nĩ kũigua ta gatarĩ na mbeca na nĩkĩo gakinyĩra andũ agĩtwo kanyamũ no ngĩrora mbeca iria tũrendirie kahua nĩ njega Kenya nĩkĩ kĩngĩtũrehera mbeca nyingĩ gũkĩra kĩu nĩkĩ tũra export mathirĩ maya maitũ ma Kenya rĩ mangĩrĩhwo na kĩ tarĩu we tondũ ũkoragwo na kahua tarĩu we tondũ ũkoragwo wendĩ-inĩ wa kahua mũkoragwo kũrĩa Nairobi Coffee Exchange yes. na mwendagia kahua o kiumia twendagia kambia ta cigana tũngĩrora nĩ mĩeri tofauti tarĩu kwĩrĩ twendagia o kiumia kahua ka 2 billion 2.something billion o wiki yes kendagio mũthenya ũmwe mũthenya wa Tuesday ta ũmũthĩ haya rĩu kendio rĩ mbeca icio ithiaga kũ mbeca icio irĩhagwo cooperative within nduko 5 5 days kendio ta Tuesday ũmũthĩ rĩ by Tuesday next week mbeca icio igekĩrwo cooperative-inĩ
na mbeca ciĩkĩragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo system ĩtagwo DSS, direct settlement system. Ĩyo nĩyo mbeca ciothe cia kahũa ciĩkĩragwo hau. Na nĩkĩ haha koguo mũrĩmi akinyagĩrwo nĩ mbeca o kiumia? Mũrĩmi cooperative ikinyagĩrwo nĩ mbeca o kiumia. No nĩ ũndũ mena mahũthĩro rĩ, metagĩra kahũa gothe kendio, marute mahũthĩro mao, iria igũtigarĩganio na kiro, nĩguo mũrĩmi amenyeke akũrĩhwo ndarĩtie mbeca cigana. Ũramaanisha atĩ kahũa gothe kendio yet hau harathiĩ atĩa? Harathiĩ atĩrĩrĩ, yet o kiumia nĩ karendio kana? Nĩ karendio. Kahũa kambagĩrĩria gũtuo mweri wa 10, tuge example, na gathira gũtuo January. So mweri wa 10 kada gatuo rĩ, gatuo kilo 50, icio nĩcio ikendio. Mweri wa 11 rĩ, matue kilo 100 nacio ciendio. December rĩ, matue kilo 200 ciendio. Rĩu ciendio ũguo kahũa ka October nĩko kambagĩrĩria kwendio, ka November gacokerwo ka December, gaka karĩka ka January rĩ, tũngĩtara mĩeri 4 kuma rĩrĩa kahũa kambĩrĩirie kwendio rĩ, kambĩrĩirie kwendio January. So gakinya mweri wa 4, tondũ aka gatuo mweri wa January gagĩthira, gagakamĩrwo rĩ, na gathiĩ thoko rĩ. So nĩrĩo ũkoraga kwĩna delay, no ti market o ndĩrĩaga, nĩ system ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo, mbeca ciothe icokanĩrĩrio. Ciacokanĩrĩrio rĩ, irutwo mahũthĩro mako. Mũndũ kuĩte ndawa, thitima, aruti a wĩra, ciarutwo ciothe iria ciatigana nĩcio ici. Ikerwo tũhũthĩrĩte 10%. So mũrĩmi akũrutwo na 90% on 10% nĩyo ĩhũthĩkĩte gũthondeka kahũa karĩkũ? Gaka. Kũmill, kwendia, gũkonyora, transport, maũndũ macio mothe. Yes. Okay. So tũngiuga kararĩhwo wiki ĩmwe rĩ, o wiki rĩ, no karĩu tu mũthĩ ndendia ngunia 7. Tauga ndendia kilo grade AA. Ngunia 7 cia kũndũ ta factory gwĩtwo Kĩamabara. Kũrĩa gwitũ. Kĩamabara ĩna arĩmi ta 2,000. Na ndendia kahũa ka 300,000. Andũ acio mangĩerwo mbeca cigana? Mbeca nini. Ingĩthira bengi. Nĩ bengi ndũngĩkorwo tũgĩtongia. Nĩkĩo icokanagĩrĩrio nĩguo mũndũ wothe ndagatuĩke. Bata wa cooperative nĩ kũiganania mũndũ wothe. Ũrĩa warĩhire kũrĩ mũndũ warĩhire mweri wa 10. Kũrĩ wambirie gũtua mweri wa 11. Kũrĩ watuire December. Cooperative igananagia andũ acio othe makarĩhwo kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe magakinyĩrwo, makahũthanĩria nginya mũrigo. Tondũ nĩma ũngĩkona kahũa na ĩka 10 we ika rĩ, ũgwĩka atĩa nako? Nĩkĩo ĩraiganania, we nĩ ndatua ũmũthĩ, kũrĩ mũndũ ũkatua next week. So ndigua nĩngũrĩ handũ matuĩtwo ũmũthĩ rĩ, na kũrĩa nĩ gathire na gagĩtukana mĩraba-inĩ na kũrĩa gakonyoragĩrwo rĩ, ngũrĩha ũrĩkũ? Tizability hatirĩ ya mũndũ ũmwe. Thank you. No ndathoma kaũndũ gwitũ gũtirĩ kahũa nĩ gwatwo waru na karati, minji na mboga. Rĩu rĩ, watwĩra atĩ America demand ya igũrũ? Demand ĩrĩ igũrũ mũno ya kahũa. Na Kenya ona tau nĩ gathiru. Twendia gũtirĩ kuma mweri ũyũ mweri May. Gũtirĩ thoko nĩ yahingwo nginya mweri wa 7. Tũkorwo tũkĩendia kĩna demand ĩrĩ kuo. Tũtacamĩrĩ na mũndũ ũmwe akĩnjĩra arenda container 10. Container 10 nĩ ngunia 3,200. Akauta $9 harĩ o kilo. Mbeca njega mũno, no kahũa geku ũramwĩra gũtirĩ. So kahũa twagĩrĩirwo ona tũkĩhũra maĩ, na nĩkĩo ngĩrora mĩgũnda ta ĩno ũngĩthiĩ gũkũ Ruiru, ũkora athũngũ arĩa marĩ kĩrĩa mahũraga kahũa kao na mbĩrĩrĩki maĩ. No kahũa karĩa kaingĩ karutagwo nĩ cooperatives. Mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ andĩkĩte mũndũ manager akarĩha wega rĩ, ũrakora manager na 4 wheel rĩ, akandĩka andũ makahe nyũmba rĩ, ageka maũndũ marĩa mangĩ rĩ, fertilizer gwake ĩkĩragwo ta kĩrĩa rĩ, ũngĩthiĩ nĩ wonaga makĩhũra maĩ kũu, na mũndũ ũcio nĩ arathondeka mbeca. Arĩa cooperative manegenaga rĩ, magũthondeka mbeca nĩkĩ? Challenge njega. Ũngĩona mũndũ ũcio areka mathabu make akona mwaka ũyũ ndathondeka mbeca cigana ũna na ndathondeka mirioni cigana ũna. No arĩa akũrĩa no kũrora ũrĩa arĩhũkĩ niĩ ndarĩhũkĩ, ndareka mathabu make thondeka faida igana atĩa. Na nĩkĩo ndauga tũkwenda tũrĩme ũrĩmi biacara. Ũrĩmi wĩna mathabu. To kũrĩma bua. Nĩ thiaga na kũndũ kũngĩ na ngoria, ta nĩ heo rekondi ya ũnjĩre ũhũthĩrĩte mbeca cigana kũruta kilo 1. Ngũnengere 10,000. Twĩna andũ 500 haha. Ũkamũria he rekondi yaku, niĩ last year rĩ, ndarutire kilo cigana ũna na ndahũthĩre mbeca cigana ũna. So kahũa karadwari hathara ya mbeca ici. Mũndũ kuoya guoko.
Na ndio na griko mia harenda kumuhe ndiramuonie nicio ici nyonie rekondi ciaku unjire hathara ira ngutwarite na ndigukuriha gukaga mundu riu ri he kundu hi kweru kana kundu kugeni kana mbegu njeru ya kahua yukite he kundu kweru kuranjia gukurio kahua kana no migunda ria twakorire aguka makirima ungira last year na nigwenda uthii record cia coffee research na guku western mautete kahua kaingi muno na huko kwa Rift Valley mahandete kahua kaingi muno na kuria kundu gwitwo Trans Nzoia Uasin Gishu tureka mathabu mariri bwana Kamau kuria gwitu ri Nyeri na Murang'a na Mount Kenya region ri ungihanda mbembe ri ungetha ngunia cigana murimu wa kuria Rift Valley ni ambekirikite kumenya mbembe itina na bia itikamutongia kuria Rift Valley kwina migunda minene muno na uko na handu ha gwitwo Fort Tenan ungora utaru Kericho kahua karia karendirio Nairobi Coffee Exchange Kericho County irendirie kahua kaingi gukira Nyeri mwaka uyu Kericho na no kuma cani in the next 2-3 years guti mundu wakwa kero na kuria kungi tondu naku ni mahandite kahua kaingi muno ungirora mbegu kuria ithiaga ni naku marahanda gwitu migunda ni minini no na kuria riera ni riega na migunda ni minene so marahandaga mbembe araka mathabu ma eka imwe dauta mbembe nyingi muno ri ni ciringi ni ngunia 20 ngendia 3,000 ngona 60 aka mathabu akona eka ino imwe ri ndahanda miti 600 dauta kilo 10 ndina kilo 3,000 ndingiriho igana ria 20 ri ndina 720 kahua na mbembe ndona 60 mbembe uti mundu rahanda ni gutigana nacio na nikio future maroete naku production naku uthi na Mara hena muhindi ucio yetagwo Skesha na ni mwene cukari wetagwo Mara Sugar Transmara thaici ena ika hakuhi milioni 1 goko gwito Kenya tondu ekite aranengera nginya Maathai mahande kahua ungerwa ni gukuonia mbica ndathire gwake ngikora last year kilo nyingi muno na gukwa Maathai arageta Mara Coffee ithu tukite gwitu tukiwa twina ni the best no kura kungi mundu tocio makire ma seedlings milioni 1 kunengera andu handai uguo riri twamunya kahua na ni ndia supportaga uhoro ucio ni ndegwa urugiona ona ko gwitu gutire kahua ri ndegwa urugiona gakimunyo uguo ni gukiga twakigite ka ukiuga ati tuku nikikia no wonire gakimunyo ni ndone gakimunyo no kumuranga na nikio ndirauga uteti utari na njira uteti muru ateti handu guthi kwira andu ndeto iria ciama haria mangiteithikira na ni kuri utongoria utari mwega urenda andu mature na thina utura ma controlite tondu utikindu gigituhe kahua kigituhe besha tia kahua so andu ni kwenda mada ututhenia niguo makete matu control ndio ga school fees ri no thire kwa muteti niguo no thire kwa andu wicirie andu ithuothe tungiko twina indo ri ithuothe no tukorwo tuikarite wega good ndenda twikirie no mbere yo ri tiga America ri he kungi hihi twendagia kahua kundu Europe yothe Europe ni kahua ni demand iri iguru muno kahua kareke kuna thoko nginya njeru riu thaa ici Korea na China tene traditional market ciari America na Europe no thaa ici Korea China mokete ku aingi muno na ni maragora kahua kaingi muno na riu ri njigua gukirwa atiri ni athungu when the demand is high nikigikikaga when the demand is high the price will go up price will go up tutikagire uko tondu thaa ici urauga demand ya iguru bei ndikagire uko igithi iguru makiria na nikio nguri atiri ni tukwenda thigu na no twende kinye 200 kiria kiragiria tuone 200 ri ndauga ni grade muti uyu no wa uthondeka ithu kura cooperative ni ri kuri we ni uthondekire tuheagwo kindu gitagwo average price kuri mundu rekira thumu akahura kahua gake na agekira fertilizer na eka maundu maria mangi magirire waro kahua kana maguta kwagira uri ungi nake thumu konire miaka ta 10 mithiru fertilizer ndahura kahua gake dawa ndahuraga no gothi gagathie gagaitirwo irima rimwe gatukanio gothe tukari thogora umwe so no tunyaga uri ungi
gakonie ngarama ta wega waga kuthondekete wega muno thumu dawa mai guthakara ta kihonyonaga haria riri barabara ino ya kuma Ruiru githie Komothai kwa maiko he kahwa ona njigua rimwe atingithie kuu thiini yani no nginya ta ukaria ni gathakarite gathaka karuru wega muno ungi nake ri gake kahana kiria kurekereria no thie ikoma kuu no kahwa gaka thikonia rimwe gathikonia rimwe no ratunya uri ungi kakangirindwo gagatukanio hamwe na gakendio ki umwe undu umwe riu gaka gatathondekagwo ri kakagwithia karia yes gaka gatathondekagwo ta mundu uthondekete gake wega ni ngumuhe 200 uria utathondekete ndimure ciringi 50 tugaketi kega so average yakore ni 200 no ni 50 ri yoka 250 ugai ni maita na igeni 125 so uria 200 ndakuriho 200 atunyo ni uyu ungi utathondeka gake no utathondeka no waragia na muno na no ucautaga muno na njira uthie na kura gwitu ngikora mundu uranegena muno akauga ni ndari huru ngimuria ndi wana huru bwana Kenywa wina no nyende kume urai na kilo cigana na ngita manager uri haria manager ta hinde ta Jeni tajira muthuri ugwetwo Kenywa ri ari na kilo cigana na tule record ciake ari na kilo 4 kilo icho inya na niwe uragiria mucemanio wikike mucemanio ndungikika na kwina mundu na kilo 20 na ndararia ukirete haria mundu ungi mwembe cigana iganire ketwabe tuikirie mwiroreri rĩu athiĩ haraihu studio twĩna gĩthĩnji wa Tropical kuma Mathĩra.